Kĩanji The Don ũmwe wa arĩa mathaithanĩire Peter Miracle Baby harĩ President Ruto nĩguo athondekithio, rĩu arauga Peter na mũtumia wake Carol Katru nĩ gũthakĩra marathakĩra Kenya hakiri nĩgetha maikare maica mahũthũ. Kĩanji arauga rĩrĩa Ruto aiguire ũhoro wa Peter augire atwarwo thibitarĩ aheo ũtungata wa VIP na akĩheana ngiri 300 iria cia gũtungata mũciĩ wa Peter rĩrĩa Peter egũkorwo thibitarĩ. No arauga Peter ndetĩkĩrire gũikara thibitarĩ, acokire mũciĩ nĩgetha arĩe maica mahũthũ. Arauga gũtirĩ hingo Ruto angĩtũmagĩra mũndũ mbeca na M-Pesa arĩ gwake mũciĩ. Abatiĩ aikare thibitarĩ athondekwo nginya ahone nake Ruto arĩhe mbiri yothe ya thibitarĩ. Oho no ahithũrĩtie atĩ indo icio Peter marauga maragũra cia gũthiĩ bata mangĩraheo tũkorwo nĩetĩkĩrire gũikara thibitarĩ. Rĩu arauga thĩna wa aya erĩ nĩ kwenda gũikara maica mahũthũ, makĩhithũria atĩ marenda kũiguĩrwo tha nĩ Akenya. Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩrakario nĩ kaũndũ gaka ka family ĩno. Hena Lekipend Kied akauga binadamu hawana shukrani, that girl is so loud. Hena Gladys Wajama akauga I saw Carol talking where the pride in her voice is very loud, I wish angenyamaza. Hena Pauline Muigai akauga we Mungu ndiye jaji hapa, quick recovery Peter, hizi drama zote ziishe. Hena Ken Kamasha akauga hizi drama zote ni za nini, hata hawagoji Peter apone, ni mũrakorwo mũgĩtũrakaria na njĩra nene kana mũkorwo mũgĩtũtigithia. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.